Njeri wa Karongo, Ruth Bio. Thank you so much, my friends. Asante sana. I'm so overwhelmed. I really thank God for your love. Na ndiracokeria Ngai ngatho ni tondu wa wendo wake. Thank you so much. Muri andu a bata. Ngai ni atukenetie, Ngai ni atwikite wega tondu ndikiuga ninie, ndikiuga niwe, no njugire ni Ngai. Na Miriam wa Muthongo-ina auga gutire njira Ngai atangigera. Andu mwira maita maingi ngamwira, you take everything positively because ramenya undu ucio Ngai arenda atia naguo. Andu rwimbo rwa Miriam ruratwira gutire njira Ngai atangigera. Kinya ruo-ini Ngai ni ageraga. No ithuĩ tũngĩkorwo nĩ ruo tuhĩmbagĩria ruo handũ hatũrie Ngai akwendaga atĩa na ruo rũu. Na ndĩraririe mũthenya ũngĩ ndĩrauga hĩndĩ ciothe oyaga onako kwĩ ũru kana kwĩ wega, hĩndĩ ciothe menyera kũragia Ngai ũndũ ũyũ nĩ ndakena ũkwendaga atĩa naguo, ũndũ ũyũ nĩ ndaigua ruo Ngai ũkwendaga kũnduta atĩa. Tondũ ithuĩ tũmenyerete gũkorwo atĩ tũcokagĩria Ngai ngatho o hĩndĩ ĩrĩa tukenete, gacokagĩria Ngai ngatho hĩndĩ ĩrĩa twĩna maũndũ mega, kana hihi mĩbango itũ nĩ yakara kũringana na ũrĩa tũkwendaga. No maũndũ mangĩhĩtania maikare ũrĩa ũtakwendaga kana ũrĩa ũtagwĩciragia, ũkoraga hĩndĩ ĩyo ndũngĩhota gũcokeria Ngai ngatho, hĩndĩ ĩyo ndũngĩhota kũgoca Ngai, hĩndĩ ĩyo ndũngĩhota kũgĩa ngwatanĩro yaku na Ngai ndĩngĩtuĩka nũmu, tondũ maũndũ maku matinaikara ũrĩa ũkwendaga. Mũrata wakwa, Ngai ni ageraga ruo-ini. Ngai witũ ni ageraga ruo-ini. Koguo hĩndĩ ĩrĩa wagĩa na ruo, na nĩguo ndĩrenda gũkwĩra hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, hĩndĩ ĩyo wagĩa na ruo, hĩndĩ ĩyo waigua ũru biũ, hĩndĩ ĩyo wahinyĩrĩrĩka, no gũkorwo hihi Ngai akwendaga kũgera hau, nawe wahĩmbĩria ruo, wariganĩrwo nĩ Ngai, na Ngai akwendaga ũigue ruo ũmũririkane makĩria, no mũũrie Ngai ũkwendaga menye atĩa na ruo rũrũ, ũkwendaga kũnduta atĩa, ũkwendaga menye atĩa makĩria, nĩ atĩa ũrenda kũnyonia out of this pain. What do you want from this pain? Nĩkĩ ndĩraciara kumana na ruo rũrũ? Nĩkĩ ruo rũrũ rũgũciara kĩ? Tondũ mũndũ wa thĩ etagĩrĩrwo mawega, etagĩrĩrwo gũkena, etagĩrĩra mĩbango yake yagĩrĩre kũringana na ũrĩa kũbangĩte, kũringana na ũrĩa kwendaga. No ndũrĩ hĩndĩ ũkiraga ũkauga we Ngai ũkwendaga atĩa? Ĩno yuma mĩbango yakwa Mwathani, kwendaga ndaumagara thiĩ njemanie na ng'ania, thiĩ njemanie na ũyũ ũngĩ, introduce biashara fulani, ahe mbeca na anjĩke ũũ. No ndũrĩ hĩndĩ ũririe Ngai, we Ngai rĩ ũkwendaga atĩa? Tondũ mĩbango yaku ndĩnakinyanĩra, rĩu ũnacemania na mũndũ ũcio ũkwendaga gũcemania nake nĩgetha agũteithie hau ũkwendaga gũteithio, ũkanjia kũmburemu Ngai. Na rĩngĩ mũndũ ũcio ndauma genuine, no ko nginya akwendaga gũgũtunya. Ngai akũhonokia thĩna-inĩ ũcio, no we wona kũhotwo ndũnona Ngai gũkũhotanĩra, ũkainũka ũkĩnegenagĩra Ngai. Ũmũthĩ ndikwendaga kwaria maũndũ maingĩ tondũ ndambia na ndikwendaga, reke nyambie kwambia tondũ nĩ mũĩ ndambia nditigaga. Ũmũthĩ ngwendaga gũtikare tũkĩgocaga Ngai hanini tondũ nĩ aratwĩkĩire maũndũ mega na nĩ mũĩ ũguo. Mũndũ ũgwĩtwo Mercy Robert Anibogwa, thank you so much. Ũmũthĩ ndĩrenda tũgoce Ngai tu. Don't have much. Rĩu kana ũrĩa wanyiha nĩ Ngai ũkaga ciugo cia kuga tondũ Ngai nĩ atwĩkĩte wega, Ngai nĩ atũiguĩrĩire tha, Ngai nĩ atũhumbĩte riri, Ngai nĩ arathondekire igongona ritũ, tondũ ndikuga rĩrarĩ rĩakwa rĩrarĩ ritũ ithuothe, na Ngai nĩ aratũhumbĩra igongona ritũ riri. Aratũconorera thũ iria ciretereire tũconoke. Reke ndĩmwĩre arata akwa tondũ ndĩmũrĩ arata akwa, nĩ kũrĩ andũ maretereire mũno tũconoke. Nake Ngai no. Mũtigathake na Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno gũkĩra ũrĩa andũ meciragia. Nĩ kũrĩ andũ maretereire tũconoke, nĩ kũrĩ andũ maretereire igongona rĩu rĩa gũkinyanĩra, nĩ kũrĩ andũ na mĩbango yao maroe gũtikwagĩra. No nake Ngai witũ nĩ tondũ wa tha ciake, nĩ tondũ wa gũtwenda aratũma igongona rĩagĩre, nĩ tondũ waku we, nĩ tondũ wa mahoya maku, nĩ tondũ wa kwĩrutĩra gwaku. Onakorwo ndũnoka na mbia, nĩ njũĩ nĩ ũrahoyaga. Onakorwo ũrarĩ na stress ndũnahota kũhoya, nĩ njũĩ nĩ ũrarĩ na wendo. Nona wendo ũcio, that feeling ya kũigua woi igongona rĩu nĩ rĩega. Nona wendo ũcio nĩ kĩrathimo harĩ igongona rĩu.
na Ngai wa mwero murathima inyuothe ndoka kumucokeria ngatho ona korwo ndoka ndemucerere ndĩrenda mucokerie ngatho ira no ira ningi ndirarĩ na event ona ndinahuruka ndiracokaga ningi utuko nikitana hotoka kumucokeria ngatho umuthi ningi ndatinda mucemanio handu nyima na andũ arĩa tũrabanga na igongona riu so I've been very busy no ngithikiriria mũgambo wakwa wina ihoyo tondu ndina toro no ndaigua umuthi gwakira ningi nĩ ngũikara ndauga njuke tu ndimucokerie ngatho na njuge Ngai wa muoyo mũrathime na nĩguo itakwenda kwaria maũndũ umuthi mũtikanjĩtĩkĩre njarie githĩ mũtigua nĩ ngwanjĩtie kwaria ndacoka ndatiga rekei tũcokere rwĩmbo rũrũ rwa Miriam Mũthũngũ tondu gũtirĩ njĩra Ngai atangĩgera tondu nĩ rũrĩa twambĩrĩirie igongona rĩguo tũrũcokere na nĩ ngwenda tũcoke twĩne rwĩmbo nyendete mũno nĩ ngũmwĩra nĩ rũrĩkũ nyĩmbo ici ici ti nyĩmbo ciakwa na ti nyĩmbo citũ ici nĩ nyĩmbo cia aini arĩa angĩ koguo ndirĩ na rights cia nyĩmbo ici nĩ kũina na gũcelebrate aini arĩa angĩ aitũ tũkoragwo nao no nĩ tũrĩirie na rwĩmbo rwakwa harĩa thutha-inĩ. I've just finished watching live ya Woman of Courage ndirĩte ta hit seriously respect Ngai ndirĩte ta hit andũ nĩ mararĩrire mũno and I thank God nĩ tondu wa aciari akwa na nĩngũcokia ngatho nĩ tondu wa my mother in law in love ndĩmwĩtaga my mother in love tondu twĩ ndũgũ mũthuri wakwa nĩ arokire na ara present na aroka uria arabatie guka mami witũ ararĩ kuo my sisters my brothers you know ũngĩkorwo na mũndũ ũrendwo nĩ family reke ngwĩre hatikoragwo he hahũthũ so I thank God wote waliwakilisha vilivyo. I thank God for them and I bless God for them. Ngai wa muoyo aramarathima othe harĩa othe marĩ. Ngai wa muoyo marathime ona warĩra ta hiti andũ maranjĩraga atĩ ndiramagũrĩire itũngũrũ ngũnia 30 maranjia kũrĩra mararĩra nĩ tondu wa wega wa Ngai ti tondu wega witũ na ti tondu wa kwagĩrĩra gwitũ so Ngai wa muoyo mũrathime mũno ndoka kũmũcokeria ngatho. I just thank God for you. Thanks for your prayers, thank you for your love, thank you for your support andũ arĩa marahotire gũka Ngai wa muoyo mũrathime. And from tomorrow is Monday kuma rũciũ Tuesday I just want few days like 3 days nĩngũmwĩra ũrĩa tũkwanjia process itũ ya Woman of Courage tũtiratiga nĩ tũkũmwĩra ũrĩa tũgwĩka. This was not a joke. Ndĩronire mũndũ ũngĩ anyũrũrĩtie mũno anyũrũrĩtie na nĩ ndĩra screenshot post yo yake tondu nĩ aranyũrũririe na njĩra nene na reke ngwĩre ndĩragocire Ngai tondu ndamenyire gũtirĩ ũndũ takoragwo natho nĩ aranyũrũririe na njĩra nene mũno akiuga igongona rĩu rĩakwa rĩrarĩ gwetha mbeca nĩ marĩra rĩrĩa gwetha mbeca no nĩ mbeca cia gũtungata na Ngai witũ tondu nĩ njũĩ nĩ agũtũteithia gwĩka ũrĩa tũrenda nĩ mũrĩo na maciaro ma utungata uyu na tutiratiga ndoka kumwira tutiratiga Woman of Courage ndirakua kona higuru foundation nyingĩ cigithiaga reji na itongoro cirarĩ tu ndirajua ati ndiragũrĩte itongoro makunia 30 I thank God for that ni wendo wa Ngai. Woman of Courage ndoka kumwira ndirathira that was just but a beginning ndirathira this foundation ĩrĩa twambagĩrĩria cigathira this one was not a joke. Isi tibia turethaga ati tuone cia Christmas ati cia guthie no this was not a joke. Twatinda na kamiti yakwa tukibanga the foundation and how we are going to start the Woman of Courage ministry. We are not joking. This is a very serious thing. Acio maranyũrũragia makiugaga ati turarĩ na muthuri wakwa ati muthuri Muigai wa Njoroge muthuri wakwa ati ararĩ na event theka aracoka turona tuthondeka event yakwa nigetha twethe mbeca ingĩ no this is not a joke. Ithuĩ nĩ Ngai turatungata na ithuĩ nĩ Ngai tutungataga tutikoragwo tugetha mbeca Ngai nĩ atũrathimĩte na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ. And let me tell you Woman of Courage is going far and nĩ ndĩra screenshot na nĩ njũĩ tondu no korwo nĩ aranjigua na nĩ gũkinyĩrwo nĩ ũhoro na ndikuga no nĩ njũĩ thĩinĩ wa ngoro yake kũrĩa kũriku nĩ aramenya nĩ araniatakire na nĩ araniatakire na njĩra ĩtararĩ njega na nĩ ngenaga mũno nĩ maũndũ I was very happy. Thank you so much my sister for attacking me. Nĩ nyendete mbara kĩite kana okorwa no nĩ ngoragwo ngĩmenya ũngĩona ũndũ aikĩrio mũgwe ucio ti kaũndũ ũngĩkona kaũndũ marathiĩ nywe ũmenye hau he andũ hatarathiĩ wega no ũngĩkona wanjia gũikĩrio mũgwe ũmenye ũcio nĩ ũndũ mwega ũrathiĩ na mbere. Koguo my sister werauga nĩ mbeca tũrethaga na mũthuri wakwa nĩ mbeca tũrethaga no tũretha mbeca cia kũmbĩrĩria ministry ya gũtungata andũ ministry ĩrĩa ĩkũnyitĩrĩra andũ aingĩ mũno. And I want you to pray for me my friends tondu njũĩ andũ aingĩ mũno nĩ ejinera nĩ togo
Yado ingĩ mũno mena bata na ministry no ũmũthĩ ratinda ngĩamũkĩra message nyingĩ fifi na ndĩrĩ hota gũcokeria message ndĩmerie kuma rũciũ iyo ndarĩ na event ira ndĩrarĩ na event ĩngĩ ndinakoma ndainũkire kĩroko ndĩrakoma mathaa merĩ ndĩrokĩra ndĩrathiĩ kũndũ kũngĩ tũrathiaga kuona aciari na arata akwa ningĩ tũracoka hwainĩ ningĩ ũmũthĩ ratinda mũcemanio so sijaweza vizuri kuinteract na andũ tũrakoretwo nao kana andũ arĩa maranjũria ciũria nyingĩ mũno message-inĩ ndareke ndĩmwĩre Ngai witũ the last born in God's family mostly favored Maya ranjĩria atĩ nĩamenyire niĩ nĩ last born kwa Ngai yeah I am nĩ mwĩraga niĩ nĩ last born kwa Ngai mũkarega kũnjĩtĩkia who do you think I really thank God for you kwendwo nĩ andũ na Ngai ona Jesũ agĩkũra he handũ maandĩko maugaga atĩ agĩkũra akĩendagwo nĩ Ngai ona andũ nĩ kũrĩ kwendwo nĩ Ngai na nĩ kũrĩ kwendwo nĩ andũ no nginya indo icio cierĩ citwarane atĩ akĩendagwo nĩ Ngai ona andũ angĩagire kwendwo nĩ andũ endwo nĩ Ngai mũtheri ndangĩhotire gũikarania na andũ ani wa Lawrence we Lawrence nĩ ndageithĩka mũno John oh this woman of God niĩ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ maramenya nĩkĩ ndĩraria ũhoro wakĩo maambĩrĩirio nĩ Annie Lawrence thank you so much mom woman of God nĩ tũĩ kũrĩa tũrutanĩte na mũtumia ũyũ twambenĩtie TV etagwo nĩ Njata TV I think ani nĩ ũkũndirikania kũ nĩkuo twambanĩrĩirie na ani no andũ aria ita rĩa mbere mĩtambo-inĩ kũrĩa kwa YouTube Ani wa Lawrence pastor Ani wa Lawrence rĩu amwe akũrathime na nĩ ũrokire igongona rĩakwa igũrũ rĩa andũ arĩa othe rĩra expectaga nĩ magũka we ũrarĩ mũndũ ũmwe wa gũka na ndiragwĩtĩte but I thank God tondũ Ngai akũheaga andũ arĩa marĩ a roho waku na nĩ njũĩ Ngai arandeheire andũ arĩa marĩ roho wakwa na nĩ njũĩ ndoka kũmwĩra ũndũ ndũrathira haha na ndũrakinya mũico nĩ tũrathiĩ na mbere na nĩ ngũka kũmwĩra o rĩngĩ nĩ ngũka haha nĩgetha ndĩmwĩre nĩ mĩbango ĩrĩkũ twĩ nayo ũmũthĩ if you can see ndĩmuonia hanini nĩ mabuku marĩa twatinda tũkĩaria tũgĩbanga maya twatinda metha-inĩ kwa mũrata wakwa twatinda tũkĩandĩka ona ndirĩ ndĩrona kanya ga kũhurũka what next turambia gwĩka atĩa so ndoka kũmwĩra gũtirĩ ũndũ ũrarũgama na inyuĩ mũraheana ndeto heanai tu na mũikare thĩ mwĩrorere mũthako tondũ nĩ tũrathiĩ kũraihu mũno tumĩ tũkaba Njata TV sama wa mũtũrĩ I'm telling you Ani wa Lawrence John tumĩte kũraihu na Ngai witũ nĩ agũtũtwara kũraihu nĩ tũgũtungata mũno nĩ tondũ wa Ngai Jennifer Boko Jenny twĩtanaga Boko na nĩ tũĩ karũgano kau kaumĩte kũ Eunice Thutha you are so far thank you so much Jagi Wagaku watching from Embu Mama Moring we are seeing you happy thank you so much Sarah Soni God at the center of it all thank you so much nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa manyendete Grace oyo ningĩ nĩ aoka aya nĩyo itugĩiria twĩ nacio cia woman of courage Grace ndoka kwĩra andũ aya tũtinakire na ũru twarĩ na event Friday tũkĩrĩkia Saturday morning Saturday tũrarĩ na event tũrarĩkia ũtukũ tũrainũka mũthĩ twatinda mũcemanio sijanyamaza kwa ubaya ndoka kũmwĩra nĩ tũrathiĩ na mbere hatuachi woman of courage is going far na twatinda mĩbango ĩyo ya turabia mũcemanio tũgũthi counties to counties by the grace of God na mũtumia ũranyandĩkĩra message njĩra Njeri ũririkane atumia arĩa me icagi-inĩ acio nĩo tũramba gũthiĩ kwarĩria na mamenye marĩtwa mao narĩ tiga kũmera ũguo ai sorry mũrĩega Waitũ Njeri geithĩka thank you so much and it's a girl man may always God's grace be upon you gathayarari nĩkĩ akirĩte ũguo kayo mũhũtu na nĩguo arĩte ahũrĩte biũ twĩ kwa Phase nĩ mũrata witũ na nĩwe ũrarĩ treasurer tuma na secretary witũ tuma na committee members arĩa tũrarĩ nao tũrabangaga woman of courage Grace arĩa ndĩronire magĩpost maũndũ na nĩ ndĩrakenire mũno thank you so much my enemies may God bless you na Ngai amwe matukũ maingĩ nĩgetha muone kũrĩa tũrathiĩ na woman of courage makiuga nĩ mbeca marethaga mbeca cia Christmas oh my God I was very happy thank you so much tondũ wa kwaria mĩario ĩyo tondũ ndĩramenyire ũngĩ no ndũratakwo nĩ ũndũ mwega wakwa ataka mũthenya no mwe rĩu nĩ hĩndĩ wa takwo nĩ hĩndĩ wa cia woman of courage congratulations for the fight
Kone white mundu ngire ginya arathondekete poster ihanaine na itu ya kinyururi ngai arokurathima my sister. God bless you so much and I'm telling you we are going far. Ni ukunyonia ndu njiri ni gukuonia ndirathirecotire ngenete ndirathikite eke mwire andu angai he undu ngenda kumera hanini. Oh my goodness, me hatio mandikite ani arataitu eni ndimendete biu eke tumwire onacio ro urandikite nacio marandikite ni wega moke ni kwanya ni matui na ni matwendete Arethaga Rocky Mary Jama Gathayarari muthakarite ta hiti hitiko ithaka ta hithi ni sikire thaka hiti Magi James, thank you so much. Njeri ucio ni muguruki ni murathime ye kumuruma woi ucio ni murathime mwe hakuhi na mugutha pole Bwire regina kai mama jenti no leo jekire we ejino tigana na ithi ukathi na karugendo fiu ukauga ndungicoka ndani ugathie kuona muthu ejina ni orire ndekwenda guka gubanga uhoro wa woman of courage and ndoka kumucokeria ngatho aratakwa ni tondu ni murani supportire na wendo na Mbeca mathaa manyu ona kwirorera Grace kwina andu matano kaigongona but walikuwa wananiambia walika online till morning. Exactly. May God bless you so much. We wa moyo ro murathima tondu ni mwakorirwo hamwe nani na ni mwatumire ngie na hinya mwiki muno na ni ngumwira undu umwe uhoro wa igongona riu inyu muwe kukira ndire ndirona ihinda ona ria kwirorera kwa wathiaga atia kana niki kwari but I thank God tondu ni njui ni kwari guthaka na igongona ritu ni twambiriirie wega na undu ucio turambiriirie no nginya Ngai witu akaurikiriria tondu niwe mwambiriirie wa maundu mau mothe. So God bless you so much tukonya ri bora mire mu wa muthongo niruo rwambiriirie tukiingira. I know and it's a girl I like the way ubebangi mambo sana I know kanyama kaudire ga gukua maundu kamufuko hakuna kamufuko kakuweka. So I thank God for everyone. Rejo Kamau, tell her to watch the space next year time tugakorwo kuo nikiona mawiko magai. Rejo Kamau re Echo kama wahurie thimo tu mucemaniro tarikitie comment meeting ajira je ndakwiro ino speech yaku ndamirorera ringi ndire ni ukunjitikira munye ni ndiragikuhora njira ndiragege gukira je ngare na arari wa kamiti actually ari haria metha-ini andu aria maronganagia mbia na marandikaga anga ni hindi ambirie gwiciria na ambia kurikira uhoro-ini ucio andu aria turari mbite tutiramenya uhoro wa igongona riu tugucoka tuikare thi tuone riu recho ni chiarindi wakwa kiama kiria turari nake ira ni chiarindi wakwa ndu muhete gitio na ni angumaga muno na momo riu ningeira ndiranyihitie nginya igongona riathira recho riathira mwachiari ndirenda gukwihoya tu unjitikirie ureke nyinuke tondu tira ni njui muno gu inuka noe angiranjirie ndikainuke ndamenya ndingithie reke njire recho eke ngwire kaundu wamurekereria inukeri arokire haya ndirari nguga recho no ngukwi uka ndirari ari na ngufia ngufia murekerete ya yero reke ari mundu gutwara ngari reke atindikane na gicicio kia ngari ni ndresi atiriri ndute ngufia eno ndamurutoge oi thengio murie to nikieka tini ngiete ngamuria ko rakuthanagia ni ndioi amwira atiriri kana gwitigira andu karute ngufia muhuro fai eni ni recho ni akonjuria ndaruta ngufia to titiraruta ngufia ira ni kana ni toinukire no ni tondu wa gutia recho nginya ngofia engire irangia nginya haha ngitwara ngari ucio ni wira ate ni agutite imagine atehe ni ha muno ndaruta ngufia ngikire ngira gwatiriri ndungihotire kwiruta ati ni ndikuririkana nyumire kiama-ini ndute ngufia ngete ngufia igano ingerite kiama kiu kianyu na mukaigua ta mwenda kuongerera mundu ungi no andu meciragia atiriri andu meciragia andu manyonaga ta ndi handu iguru wakora ndi haria rungi ndakoragwo hana nake Bauka Mauri Lisbeth Chege. I enjoy seeing you in your song. Thank you so much. Mothe no nginya twine ndimuririkane yeah no ukora gondo waumire ndugicoka ningi na ndu ya ate uika mothe ni gokiuma ngai ni mwega ate mutwaririe muno ithuĩ twĩ ngafu mĩciĩ-inĩ ya thoki ciana citũ ngai witũ ni agutuma maundu mothe magire Grace ndiraugire atiriri speech-inĩ yakwa korwo no uthikiririe ndiraugire atiriri bata muno korwo no uthikiririe ubatara uthikiririe ringi ta recho ni hindi athikiririe na arikuo ni ubatara uthikiririe uga atiriri atumia ri ni makoragwo na thina mwingi muno na atumia ni mamakaga thutha wa divorce ri ciana igwika ate thutha wa divorce kana separation ri ciana ici ni kuona uteithio uria cironaga kwi baba wao
kana mateanĩrio na kana ndateo nĩ mateanĩrio. Let me tell you, mutumia atigagwo gatagati ka wendo na ciana. Ngai mutwaro tuteithia kwanja menya tiriri urokoro we niwe watigwo tiwe watigana ndugotwite itwa ria kwehera ni kweherero weherero utigaga ukigucio yo nari tiga ugakurenie basi ndugoke he ciana ici nari na keriki athiete tengerete ugo kuringana kira kiramwita atigathine kania nginya ciana na niwe watigirwo ucio na gyo muthenya we matiramuria tiriri mami itweko we ni woria tiriri uyu tamurore hawi no ni ahoro uyu dia ahoro uniki uyu no speaker iko hapa na ndio ndenda toine nake ndio ahorera ko ni muhoru ateruse warwaka Karomugo, thank you so much. Asante from Seattle, Washington. Karibuni lunch. Rafati ukorwa gya kana tibe bora bia Roraina Njeri bona ulifanya tudie hivyo wariragangarira yari ni mwagi thingi muno nikuhotwo ni tondu ni wendo wa Ngai. I didn't know what to say, ndiari na ciugo ndariga gugwika atia ndiraga Ngai ni anyendete ogwo wothe. I don't know diwe ndarigo ni kwahoreire diwe nikuhotwo ni wendo wa Ngai na ndirakenire muno. Grace augire kindu atahotaga no gukira ngimenya onanie maisha no maya Njeri ulifanya nikuwe strong more than I am. I thank God for that. God bless you. Hurira Fesina thimo no yaku thimo yake ihaha riu ajiro nake ni kwathire. Tuned in Dubai, thank you so much. Mundu gwetu Florence Muirore, I thank God. Mamake morning come on tes, thank you so much. By the way, omothi ngukite kumwira ni thank you na njuge Ngai wa moya murathime na hau urona ta gutangigia na njira no Ngai ni athondekaga njira ati ndukana tumendere ringi we ni ndiriraga Brandon kai Brandon warĩrie okay uti mora tare ni no korio tare rakiria I need to Brandon ni thondekera video ndirabatara kumiona. Brandon ni urabangire event yakwa na ndirabatara kuona video but actually sijaona kitu. Let me tell you my girls and boys I know mmechanganya huku ni ndionete video. I don't know what happened but I didn't want to see it. Oh, you are strong woman, thank you so much. Proud of you mom, thank you. Riz Guchu, happy for you mommy, thank you so much. Na donoka event yako Riz na nijue ni tuguthondeka ingi nyingi na ni ugukatura muno mama, you are going far, thank you so much. Ithia komo Tuesday, thank you so much. Ithia komo mambo tukwaria horo wa komo muthi komo ni wega okay. I'm young dinoneyo our mama really admire your courage and strength. It's by the grace of God, I thank God. Pastor Siko of House of Grace yesterday delivered a message to Njeri in our ministry. This is a ministry which is going beyond the boundaries. Rekemari Ngai niwe wa mwambĩrĩria wa ministry. Oh, I thank God. Pastor Siko niwe rahujiri gogona ile turare na na Njeri ni akoi no nginya ni wa House of Grace kore kwa ya Bishop Mureithi ni urahunjirie. I dumbly cried and it's very rare you see me crying. Ni hinya muno. Wow, Brandon koguo ni ararire ati Brandon ni ndarira goro uguo no ni ararire goro ni niki tondu baragia ndeto ici kuma ngoro na ngoro igutagia ngoro ni wa presence ya Ngai ihotete andu. Oh my God, Ngai gukinya mbere Ngai twaro mutigatũme riu nikindire onani Brandon onani ndireraga oro no ndireraga ni don't cry ndarire ngitiga no ngiona ndarira hena ndu munene na Brandon ndireraga uguo ni Njeri ngwendete ta ithio speech yaku ndamithikiririe maita matatu riu tire mwele mwatirigana wane I cried with you mama but you are great Njeri, thank you so much. God bless you. Ewa mwe amurathime atumia tufatie twirute na Njeri. Oh my God, thank you so much. Thank God for grace. Na tawakiri wa jamba cia show ona nie ni ndarĩrire really you are a source of strength to many going far, thank you so much. Inareke njuke tamathura na hatira face kana gucerere kana tuingire live kamera ndamwira ndigukirio muthi nimemwambia leo sipitishi kabla sijawaambia hawa nimagakora mamikora at least wasione kama nilienda Friday
I had promised one of our girls tukoragwo nake kiama-ini gitagwo kuga na gwika na riu ni twarikanire tugathie kuona muciari wake ira Saturday na muiritu ucio USA na nithu turaretagwo Elsie Wangari nithu turari kumurugamirira kwao na Elsie ni atumire mbie ate gotuma arari mugeni yes she was one of the guest of honors riu Elsie ni atutumire mbia riu no ni ndirokirie ndirathia ngihika tondu yakomire thaa igiri cia kiroko ndirokira ithatu kudia komire just I was damn tired nima ndiranogete ma eno ndirathia nginyita I was very tired but I had to attend that event na ndirathire ndirakora ningi mundu gwitwo Pastor Shiko urahunjirie na ara professor maundu maingi muno na arandathamithia muno ni undu wa ministry no itu ndiramita ito Grace, this is our ministry, it is not mine. Yari akuri yari ihu riu kana gaciarwo gakoragwo gaitura na gabururi nikio iguaga andu magitira aiya gwito ni kuri digiri oigua mundu okorwo itaura fulani ndimite mwana wina digiri no agwito ucio ni wagwito ni wa ona tari uguo tondu Ngai ni agiturathimite na akaheretwa na akahe uge na akahe kirathimo. I thank God for that. Nje ndakuhinyihia muno ni tondu gondu ucio muigua mundu akiko wa twathomagana ona Njeri ucio twathomagana nake ara kirathio kona gutia koje ni wagwito ndarirwo kario no akwanyu ha no no akwanyu koguo kana gaka turaciarire riu reke kowe ireke itu hituke nako aiko ni igwe yundu ngi kana kana gagetagwo woman of courage hituka nako ni tukubanga mishamanio mingi muno. We are starting very soon by the grace of God. Ngai witu ni agutuma kioneki kiria twina kio gitikae kuhuka na aria marauga ni kihukite na marauga ni mbia turethaga ona tutirege who are we aeroplane tokire ya ndege ithi ni ndi ndege who am I aeroplane ateni ndi ndege ateni githungu who am I aeroplane ni mbia ndirethaga cia kwambiriria na ndinetha mbia nyambiririe undu ngirebaga mbeca nyambiririe ministry ya guthie matura ya kuingira kundu na indo iri maundu maria mothe tugwika na guteithia andu aria mena thina aria ukoretwo guteithia ona mbere iyo artist ni mwa partner nake na utikire kega guteithia murigo ni uguthaguthaga ate kwa mundu hate mutu mwenye hakuria ni gaidi Sino nginya kone ule. Asa Regina negotha karatheka rero waruguru wa Njeri will help so many women. May God go before you. Thank you so much. I thank God for that. Sarah Gitororo, hello beautiful queens. Thank you so much. Waboi tari uri ajugaga Njeri. We wagwitu muranga we wothe hando aruma wete yage waboi wete yage uge Njeri ora Njeri ucio aumete muranga we hari gutite guthite tarathari o haha okay utaona corridor iko hapo ya ndo akwanyu muranga wa boy ndechoka mauga kana muhaka ndikongithi kinya kagimare ni tukongithi kana gaciarwo gakoragwo ka mundu wothe riu tigakwa ni ihundira kuite riu kana nigoka rekei tugacogie mwena na mwena na mwena na mwena na ningumwira uria maundu maria muthe turabanga muthe tutire na kamiti yako ni tugucemania ningi na makiria o nginya tumwire strategies kana program iria tukuhuthira ni ndu wa gutindika woman of courage. I'm here to say thank you na ndimwire tutitigite guthie na mbere tutitigite kurumirira kana sorry about that. Let me see. Okay, tuko pamoja tutitigite guthie na mbere. Sasa ni Njeri kai kwi mundu utendete mbeca dutigane nao Njeri asa na kire kira market by the way ni kuliuka he mundu utarahura horo. So let me tell you something, ungikonu ndurathie nywe ndukanecirie ni mwago kuri tondu mile mwa muthungu atwira atiriri gutiri njira Ngai atangigera ruo-ini na gikeno-ini. Koguo ndukanenderia maundu marathie nywe ni ukoraga bump ona ngikona bara irathie shua either gutire ngari nyingi kana gutire na andu ingi marahituka ku no ngikona hindi ciothe kwina ga traffic fulani hena andu marahituka kwina bump ciho kwina maundu maingi muno mara na ngona handu harahena bumps hena andu so ni nyenda kuigwa tu bumps we bara mu kaigwa tu bumps ukamenya ni wakuhiriria ya tauni fulani hari andu makuhituka he ciana cikuhituka no nywe umenye ukoragwo wi kundu wi woika gutire ngari ingi gutire na bumps gutire bara ikoragwo ijega kana ithu turegaga bara reke inde mwere bara ni koragwo ija. So I was very happy, I was very excited when I saw that. Na Ngai wa imagine oh my God, Regina gatha bara ka rugongo. Imagine
I was very excited to see that post. I said, oh, this is what I was looking for. Tonde da mundu rahoro horo cio. Na ndiramenya gwi kundu turathi. Tungiaga bara umenye nduri na muhatikano. I'm so proud of you, my look alike. Thank you so much, Terry. Ruth Elevated. Wow, step by step with you. Thank you so much. Esther Muigai, powerfully woman, Njeri. Thank you, I thank God. Today I'm just here to say thank you and to bless God. Ngai witu arogocwo ndeithie gucokeria Ngai witu ngatho tondu Ngai witu ni aratugemeire igongona aratuika wega araturehera andu aingi turetereire matinoka aratureheire tutaretereire. Wow, what a blessing. Nikai muthakaga na Ngai. Ngai witu ni mwega. Ruth Mwas watching from Gav. Oh, your mom in love akwendete ma twindugu muno na mutumia ucio tondu tumite kuraihu. Mutumia ucio tuikarite nake miaka 20 years. Tumete twina karugendo miaka twenditira twina miaka mingi muno bari ya wakahumbe ni tukenetio. Wow, Margaret Wangui, thank you. That must be my cousin or my niece. That wakahumbe is my guka acio ni wa muci. Thank you so much. Ojethe kiroko tumenye ni atia mwena-ini wa andu aria nie ni ndakoma kahoma kangimete ta hit ne Brandon. When we gambia nawe kiroko tucemanie Mark. Brandon, before you go to sleep we meet at Mark at 10. Omenye ni twarikanira tugacemania Mark thainya ndaga wakorwo takinyite ino guthie ngathie ne ha ona aragire kuina wacoka watutiga ithu twakira twarigo agutagio hagetekira yedi uyu niwe uyu niwe okirire thina witu nete twikuone uyu tukuina nake atukirira mwene nake ni athire tutiramenya twigwikate tukuina nake oni amwe oni ehera nake auga ni wakomu nake akomu mami itorale ha mutiko huthira uguo. I love your humility, modest and humble. Oh, I thank God. Ihoyo ciothe heanagwo ni Ngai. Mundu gwitwa Ruguru White ni Ngai uheanaga ihoyo ciothe ona cia kwenyihia na ndirakwirire he maundu mangi mundu ekaga nginya ake makamukira. Even rimwe njuga ni ona ni ndimenya kire gitumaga maybe ndimenya niki mundu ekaga maundu mangi. I don't know. Na gwikora ndikoraga. Njeri ngwendete muno. Thank you so much. Na wapenda bure na Neema Destiny. Etagwo Grace Destiny. 10 ya Njeri na niyo yakwa ni thaithita. I know Brandon ndakuria tukuhitaniria mathaa na tuhitanitie muno ni tondu wa mathaa. You are never serious about time and you know that how much I keep time. Thainya ko ndugakorwo Mark ndukangora. Ngai wa moya kurathime koma no hone homa no nyuma maingi muno badibo bojo ndikihoba enda kihoba bodoa godogo na bogwa dogo aje bogwa dogo na badibo na jija oh taidia kama Brandon yo badibo yo modo tajira igwaliu hewa taria nyina amogithie this speaker sina badharau. Who does that? Magenete. I'm so connected heavens. You know what I Bluetooth. Yereria kire. Como no Bluetooth. MC Destiny go strong la woman. I love this woman. Thank you so much. Umure sira mugena gate mukijira uria mwenyete. I feel so much humble. Najiraga mundu twasemania nawe ndukanage kugeithia hare ma fans aigi muno marokete kure igongona-ini majiraga ni am your follower. I came and I was very happy and excited to see them. Tahoria rwimbo rwa magongona muinete na sister nie ndire hanini ma. I love that song. Thank you so much Waboi tukuhurira rwimbo ho ati ni ndahera na ndukangome ndugakego gukoma biu toka hapa ni uria ngwiraga ugathi we toka hapa ne Brandon uma hahana ndwacokere uthi ukombe ndo by badibo igetha rucio ukombe ndo by badibo tukombe tene rwimbo rwa muthongo phase ni rwo turenda kuigua ihuru tondu ni rwo atuhingurira igongona haria nigetha tuke twambiririe event itu ona kenyekira wairo akere kwereheria utigo tukugaga speaker enda wotoni aye moyo ni nyine gwetereire otire ndera gayo tagie oyoka koyo ya mokweyoki ruoine na ikeno ine noke usenera ngoro irio ithurire ithino tubire urureo Elija Samaria kwingaragu na karoe
Sidoni kwa mutumia wa ndigwa. Kwani mukware muru kuna kabari janza turi haho hakuhe na tukikora iguna tutire kukuhe Asira erimonete muthiro makuire yarire itune ekeri hawa itereire mai ona hayo titrashara bito Samaria kuingaragu nakaruika mweli yadi Sidoni kwa mutumia wa ndigwa. Atia Wajiro wa ndoro ningine wawoka Gobo dekana imoigano aedege Nugegire bano niane Mete nyoba sito itika inothimo Kilenda tumire urure oni Erija Samaria kuingaragu Nakaruika wa mweri riathi Sidoni kwa mutumia wa ndigwa. Wajiro wa ndoro nioka Wajiro wa ndoro akiurirwo muno akimomoka Wajiro wa ndoro nuriyo Wakirire na gufune wa mwendete Hasa ukimuthure ndaya nyina Wirathimagĩra mundu ũrĩa ũkwenda Na warathima gũtirĩ ũngĩruma Ithe ndũtũmire urure ũnie Elija Samaria kwĩng'aragu Na karuĩka wa mweri riathi Sidoni ta mutumia wa ndigwa. Oh my God. May God bless you. Ewa murathime muno. Kunararia nduroranagia mundu aciarirwo kuna ciarirwo no arerirwo kangana nginya ihinda rĩaku rĩoka ndũngĩtĩra ithe ndũtũmire urure ũnie Elija Samaria kwĩng'aragu na karuĩka wa mweri riathi Sidoni kwa mutumia wa ndigwa. Congrats, everyone. Muigai Canada fan here. I love your ministry. Thank you so much. Ejina atendoga menego roma wenae. No urenda turu ni mago. Eno ndire na mago. Ni ma no gete. Murona mundu ikarete thi. No mundu murona ikarete thi. No gete. Hey. Ite mwera we boro kero dora nyina haha. Hey. Habiro. Nerugo. Gire cia ndo mwe gukwira. Ha? Hendo mwe gukwira na njeri andu aya. Njera. Niere. Nie de ditongoragio muno ni meciria makwa. Ndongoragio ni roho wakwa. Eno we nie no kurutwo rwimbo. Ruino mweri 6 ite ndaruigua muthenya nomwe ni ndiraruigua no ndiraruigua yuka nuranyita ndirarucika ni ndiraruigua na ndiraruigua no muthenya uria ngaruigua nyogo ni menyaga riu ni ngoro yakwa yaigua ni ndiguaga maundu na hakiri na kana matuma na ndigua na matumaya he kindu giakwa kiiguaga na heriburu rwa muini wi haha etagwo atia Liz hihi reke ngwire ruburu ndokirie kiroko kimwe Liz ngana ne dioi kedo takile ruburu rutiro riu ndo atene like 2 months ago ndokiria ngainaga rwimbo ru na roho wako ndirite grace ngithi YouTube ngirwetha ni ndaruiguaga uguo uguo rwari ho handu ni ndaruiguaga na ndiaruiguaga ikarira nyita kuri kuigua na ni kuri kuigua na niguo ndimwiraga aratako itikiraga Ngai atwaranage na inyu kwa haha na ungigia ndugu na Ngai murata wako ugena ndugu na Ngai u
Ngai ikare thiini wa ngoro yaku arutaga information na kuma thiini waku tinaja Ndoiguaga ũũ ũiguaga ũũ Nĩkananyita ndoiguaga ũũ na that's the reason why andũ manjũragia atĩ Njeri kotaraigua kotanamenya ndiguaga no kĩrĩa kĩahutia ngoro yakwa njiguaga kumana na thĩinĩ wakwa ni nginya rwĩmbo nginya handũ nĩ thiaga ũguo ngaigua kana nĩndĩraigua kana nĩndĩraigua ikare mũranyita ndĩrauga nĩ ndiguaga ũũ njiguaga ũũ and that's the reason why maũndũ maingĩ makoragwo kuo no ũndũ ũtarĩ ũrauma ngoro-inĩ yakwa ngĩiguaga it can never affect me because I operate with my spirit. Not your mind. Not my mind. Not my body. I operate with my spirit. From deep inside my spirit. That is where I operate from. Ogwo ri ndokeria kiroko kimwe na ndaiguite rwimbo rwo hindi mwete na ndiri ndarumenya ndiri ndaigua nijigwa andu makiina na ndiri ndaruigua ndokerie ngiruigua ukiuma riri meciria-ini rukiingira ngoro ukiingira roho-ini wakwa na roho wakwa tondu nikuo Ngai aikaraga ri ni njui ni kuri ndu wabangitwo na ndiwi ni ku no ni ndamenyire I called one of my friends ndikwenda kumugweta haha no ndamuhurire ngimwira murata wakwa ngoro yakwa ni irarira na ni ndireraga na maitho maya togo ndera Brandon haha I don't cry with my eyes I cry with my spirit and my heart na ni ngoro yakwa ikirira ni menyaga na ndireraga ni kuigua iriraga ni kuigua ogwo inyu mukoragwo mwetereire ndire ni kuigua na ndire ndiraigua ogwo waigua ni gutheka uthekaga ndaigua mwakora ngitheka kataraigua undu horo ciu dukoragwo kinyite ngoro-ini yakwa na ni Grace ni ngwenda kwira na ngwira umuthenya wa muthenya njirira ta yakwa ni undu uria ndaigua na ngoro ni njigwe ruo ni undu waku ai nginya ni njiguagira mundu tha no nje tini urera to ni njiguagira mundu tha atiriri ni wona uguo ndaigua Ngai ndokana reke igua uguo Ngai ihi o manete no iguire tida kana reke igua uguo Ngai ndaguthaitha ndukamurihie no uguo ndaigua tondu reke ngwire ni no utindi ukihitiria haha utindi ukihitiria haha no hindi ria ruo ruru kaingira ngoro-ini yakwa na njigue ru taru he mundu uhiteirie muno na ni ahiteirie na njira nene muno ndiraiguire ruo na ngoro nginya ndiramuiguira tha ningigua ruo na ngoro ni njiguagira mundu tondu ndiramenya eyo njiraga mundu atiri no igua ru ndaigua riu ni ruria Ngai andihagiria tondu ni ndirihagiria na nie tutikarwa nawe na tutikacokaniria no ni njiguaga no utindi ukihitiria mwana wako Prince anjiria atiri mamu na wewe unanyamazanga sana unanyamazia kila kitu na kimura Prince kuna kitu sijasikia kuna kitu nagojea kusikia it is still in my mind itaingia na nikio wonaga atiriri andu aingi makoragwo magieterera njigwe na mato ni react I don't react with this I react with my heart not reactaga na weciria reactaga na uria ndiraigua na ni tondu wa kugandi ngoro yakwa na ni tondu ni Ngai uikaraga thiini wa ngoro yakwa he maundu maria Ngai atareka maingire ngoro-ini yakwa you understand kogwo we hari undu Grace wanjiru ungikorwo giciria ni ukubatie kundura no Ngai tondu mahahe ngandi ndanareka uingire na nikio urakiro kaigua tiriri niki atanaigua katanona katanamenya yani Njeri ndanona niki kiragiria ate he murajere tiri mutumia murata witu Njeri ni anaitwa muno ngigua sani ni Njeri ate mwana Njeri ogwo arauga tigo ogwo aratuonia ogwo arenda kutua let me tell you I don't operate with my mind I operate with my heart na he maundu Ngai atarekaga maingire ngoro-ini yakwa akoragwo God ngoro-ini yakwa kogwo ndaigua na meciria makwa na tondu operataga na ngoro yakwa ukona dina react I don't operate with my mind kogwo we wanjiru ikareta gukaigua atiriri wenda kuga Njeri ndanaigua Njeri ndanamenya horo uyu ni ndiramenyire we haha na ndona kinya ngoro-ini yakwa tondu ngoro-ini yaku kuria kuriku nikuo matua ma ngoro maumaga na nikuo meciria nikuo ruo rumaga nikuo gikeno kiumaga kogwo agikorwo kiria ki ngoro-ini yakwa ni gikeno kiria ndaigua haha giti affectaga kiria kirauma ngoro-ini yakwa gikeno so you are waiting there njigwe ndakare na ni njiguire no kiria ki ngoro-ini yakwa ni gikeno kogwo njiguire ndakena warigwo niki giakenia Njeri uri okay ni atanaigua wega ndananyita niki guthia ni nyitire no ngoro-ini yakwa kwina muthingi ungi muingi muno kwina githima kingi muno gia gikeno gitingi affectwo ni o njiguire
I don't know whether you understanding what I'm saying. Koguo nä kä kwä raga atä rä menyagä rä ra ngoro yaku må no å guo kä roko kä mwe wanjirå nä phase nä yo na mbere ndä rahenaga må no 07033233 ä yo wä gå kå nä njå kire gå cerera Wanjirå so ndokä rie kä roko kä mwe Wanjirå ngä igua ä må ini å yå wetagwo atä å ronjohera må ini å yå tondå ndiå kana nä njå ä rä twa rä ake etagwo Ruseng'ang'a rä rwimbo rũrũ rwake nĩ rwa 1 year ago rwimbo rũrũ ndarũiguire 2 months ago nĩ ndarũiguaga andũ makĩina te gwako gwaku nĩ ndaigua andũ makĩina no niĩ rĩrĩa ndarũiguire ndiakirire ndarĩ gwakwa ndarĩ kwa Grace nginya ngĩrũigua no nayo nĩwe watũmire ndĩrũigue na ndarũonaga andũ magĩka challenge makauga atĩ ngamomoka mwena ũyũ andũ meka tarĩ fan mamokaga ndokĩria kĩroko kĩmwe ngĩigua ndageragia gũkira ĩkũrĩra let me tell you hari ũndũ Ngai ani arataga na hau nĩho ndakwĩraga Wanjirũ Ngai nĩ aratire ngoro yakwa wĩna mbara na rĩu no nginya ũrũgame ndanjirie kũrũa mbara itaramenya tondũ ndokĩria nginaga atĩrĩrĩ guoko gwaku nĩ kũngũitha thũ ciakwa ikamomoka mwena ũyũ ngirino ngĩigua okay nũũ tũrarũa nake no na si kitu nimesikia it is coming from my spirit it is because God knew na hĩndĩ ndacokire kũmenya nĩkĩ Ngai endaga andũ enakĩo you can't believe it so ũhoro wa gũthiĩ na Ngai ũhoro wa gũthiĩ ndũiguaga na haha ndakwĩra rwĩmbo rũrũ ndona rwĩkĩrirwo YouTube 1 year ago niĩ ndĩrarũiguire last month kũrũigua na nĩ kũkĩra ndokĩria na ndaiguire ndĩ mbara-inĩ nginya ndĩrakwĩra Grace ndiakiraga ndainire rwĩmbo rũu kuma Njeri tumĩte kĩama kĩu tũrarĩ kuma tumĩte mĩrĩ ndainire ngari ĩrĩa tũthiaga nayo magĩkira na ndiakiraga ndaugagĩrĩria Grace ndarĩraga ndageragia kũria Ngai na tiri ndainaga ĩno last week ndageririe gũcia rwĩmbo rũrũ inagwo atĩ ndĩrarĩra it was not in my mind yĩraumaga roho-inĩ wakwa na rora ndĩrageretie gwĩciria rwĩmbo rũu ina ndĩraririkanaga kĩbungo kĩmwe watharũkire Naivasha nĩ roho wakwa warũa roho wakwa ũkĩraga ũguo nĩguo ngwatanĩro yaku na Ngai ĩkoragwo ndoragia atĩrĩrĩ ĩnĩ he kĩbungo kĩanjũragaga kĩaiguaga atĩrĩrĩ atĩ waraũkagoka ndũĩrĩra no ndiarĩkagia raini ũyũ nĩkũ ndaiguaga ndiarĩkagia we ndũkinyaga niĩ ndiũĩ no meranaga nau no niĩ nĩ njũĩ nĩ ndarĩraga mũno nĩ rwĩmbo rũu na ndiũĩ no waugaga kũ tondũ niĩ rũtiarĩ haha raumaga ngoro-inĩ ya mũtumia ũcio ndona eta Ruseng'ang'a harĩ ũrĩ Ngai akũrathime tondũ nĩ wainire rwĩmbo rwa bata mũno na hau nĩho ndamenyire mũndũ nĩ atangire Ruseng'ang'a na nĩ ngwenda ariũka gĩthomo-inĩ gĩa atumia rwĩmbo that song is very rich no niĩ ndiarũiguĩte nĩ ndarũiguaga no ndiarũiguaga no Ngai nĩ anjarahũririe mũthenya ũmwe na rwĩmbo rũu na mami witũ anjĩraga atĩrĩrĩ hĩndĩ ciothe ona ũkĩrirayaga na Ngai rĩ he hĩndĩ Ngai abataraga ruo rwaku ũigue ruo nĩ ta rĩrĩ tarĩu rĩrĩa twathomaga rĩ ũngĩathire thukuru rĩ ũingatwo rĩ twĩkaga atĩrĩrĩ nĩgetha tũtigacokio cukuru rĩ tũtiainũkaga ũguo mũciari waku atinda agĩciria wĩ thukuru ũgacoka ũkainũka na ciana iria ingĩ no korwo umire wathiĩ mũciĩ mũciari waku nĩ akũmenya nĩ ũingatirwo agĩe na mũrigo na nĩ arenda gũkuona nĩ woka nĩgetha agĩe na mũrigo wa gũthiĩ gwetha bithi mami witũ anjĩrire atĩrĩrĩ ona mwĩna ndũgũ na Ngai rĩmwe nĩ endaga kuona maithori maku because me I don't cry ndiragio nĩ maũndũ no Ngai rĩmwe nĩ anjiguithagia ruo ngoro ngaigua roho wakwa gĩcaya mami akanjĩra atĩrĩrĩ ũguo nĩguo Ngai akwendaga nĩgetha ahote gũkũ no Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai ndakoragwo hana mũndũ Ngai nĩ endaga kũigua mũkayo waku Ngai nĩ endaga kũigua kĩrĩro gĩaku na tondũ ngoro-inĩ yakwa rĩ na nĩ arona thũ cigĩũka mbere yakwa anyonagĩra mbere akarati roho wakwa ũgokĩra ũkanjia kũhoya haleluya wanyita tigweterera mbara yũke tigweterera mbara yũke anyonagĩra kũraihu ũguo niĩ ngoro yakwa yanjia kũrĩra na gũkaya nĩ rwĩmbo fulani rĩ ngeragia connect ũguo ndĩraigua na meciria ngarigwo
tondu meciria makwa matioi meciria makwa matiramenya meciria mamundu mamenyaga riri kiria kirekika na hati undu urekika in fact when I called that my friend amwiriye atiriri ni murata wakwa ndioi ndamwiriye thaici gutiri undu urathumbura ndamwiriye ndina mbia hatiri undu nomwe urathumbura no rugo wakwa ni urarira muno ndiu nikikira uririe meciria makwa mena thayo na mahuruku hatiri undu urangia no roho wakwa nduri na thayo kumbe Ngai ni baronire omionire kuraihu na nenda roho wakwa warahuke nigetha ucae nake oerere mbare yo amirwe igicoka guka turikirie maundu mau tene ogo mecia makwa makamenya kumbe horo uyu ni urari uyu I mean you can understand what ndirauga ni kufatara kugena connection na Ngai uratonge wiho oh my god hey gukwira atia urata wiho atiriri wendo makaga na ndwitikagiria meciria maku mako direct niyo na ingeciria ni ndeciria na ngoro na meciria makwa ni njoka ngaita kamucamanio ngaiuria ngoro yakwa iraiga atia Tariu he kaundu turaciraga ira kegie nyumba yakwa umuthi muratoria tuma nake no konera turorera ri anjeria ndimuriria atiri no horo yothe turaririe hwai ni turawaririe ndamwira ni ndirenda guthikiriria ngoro yakwa irauga atia ni tondu uhoro ucio but the problem that we have ni tondu twiciragia na meciria tugatua matua na meciria tukareact na meciria ugakora wa damage wa thukia maundu maingi biu tondu nduri na kanya ga kuhe ngoro yaku ukahoreria meciria maku ukamakiria wa makiria ukera riu ngoro niwe we ngoro yaku na there is that in a person in you there is ni hari mundu koragwo thini waku hende yo kirete ugu ni hari kindu ni hari thamirie kwiraga kaundu ni hari undu wiguaga ucio niwe mundu uria ubatie ukorwo munene let your spirit be big be bigger than your mindset lekera ho waku koragwo iriri we munene gukira uria wiciragia gukira mwiri waku like me ni nje ngoragwo ndi munene muno in the spirit ama na nikio ona ni nani tukoragwo turi andu ni nani ri ni nani ri tukoragwo turi andu tofauti he andu manjira atiriri reke nguriria twacemania nawe na andu tumanĩtie nao haha nĩ ira ni tungicemania na mundu ngoragwo rungu kwaga gwikatia ndi haha ngo handa mũrũthi ita Njeri poa wa ni muruthi arama thank you aramure andu meciria ndi munene muno but I'm very tiny ni kanini take andu majira atiri okay ono na tushana aje no Kenya waragia na rumio hana mundu ngihura andu 10,000 toza bani ne kore nie na ne kore nie nie re ni munene muno na ni mari ngwataniro muno na Ngai no nie ndi mundu wiguoya witigirite andu nie na no njure na maguru thiete fiu ona na igongona riri ni ndetagirira ore ngatigiri aria buku ndege aba gakarigwa atiriri woman of courage tukamucamani nake ri tukamwira niwe aya mararutire wira munene muno wa gutuma nyingirane na woman of courage tutuike kindu kimwe because according to me there are two different things ne kwari woman of courage na ne kwari Njeri nie ri daraigiranite na woman of courage because that was something very big it is so big beyond me the ministry is too big beyond me kogo ndageria kuhordio ngaigwo ndo ni munene ogwo ni ndenda korwo wi haria tubangire undu ucio up to the last minute Grace ndakuriria atiriri hindi atwatinagia keki ri ndamakire kuigwa ni ngutinagia keki ndaugaga woman of courage ndayoka guti nenda thumbura kametereke inde mwere turaragia tukaria my god I was part of and parcel ya kuhariria woman of courage na ngoro yakwa na meciria turaharagiriria mundu ucio ria gwakinye ndagika ya mwico ngirwo nini na waikara kuhoria ta twake mumitiri go away can you imagine nini I know because ni ndamuria atiri muthenya ucio rucine ni ndaguthaitha he maundu mere njuyu ngika no uhorie thimu toke tumweterere ingire age kuingira newe niki tondu Njeri ri ndangithira eka mathabu mandu wala eka mathabu mambia muramuhe kana mutaramuhe eka mathabu mariri uguo niguo riu kana ndiretikira ano kumeria thimeri hati hindi ndatikirio Grace congratulations hati hindi ndatikirio na hanini
tondu nginya ndaika ya mwiso ngirwo I want you to go and watch that. Ndeke kio kirini ndario hau mwiso. Ni here Anita njeririe nguheririe ndecirie aranjira nguheririe muthuri wakwa. By the way. Alicoka kinjira ati tutinie keki ngimurazire za. Tondu ni nderagia Anita aritinia keki ino ri. Twehere handu. Wairumu wake wani go to Lady Danny. Thank you so much mama ndanyitire gift yaku. Thank you so much, your support was very much appreciated. God bless you. Wajiro wa ndoro uri haha tukorangio horo wa ngoro kuigwa na kuigwa adamwira ni ndigwa na meciria njigwa na ngoro yakwa. The reason why mwetagirira tuigwe na inywe turakare mwakora ni ndinarakara tondu kwihinyiriria uhoro wanyu ri umaga meciria ni uthite ngoro-ini uka affect ngoro yaku, ngoro ya affect ika affect everything around you. Ni ngoro yaku ikoragwo guarded ni Ngai tondu ni Ngai munene wikaraga ngoro-ini yakwa. Before anything comes from my mind to my heart ni mugwetangirira uguo maundu mara mukora mukiexpect mamaki matingiraga ngoro-ini yakwa no ria waingira ni Ngai ukoragwo etikiritie wingire nigetha akenia alert na nikio kwenda tuhura rwimbo romantic ba ngugite gucokia ngatho matamaka turaikara ndagika 10 ndagika 10 what tikarete haitha rimwe nekuria umenya ko ndio yerire wairimu kimaniro gia mucokeria ngatho rira-ini ni ndamwira ni thank you mama urehera maundu mothe mari kekira riboti mumutikie ngana igi kurira Njeri rwimbo-ini ruru sawa asa tutirarira twatigire reke ithine rwimbo ruru na ngumataragiria rwimbo ruru rwa ndambirie kuruigua Wajiro no kwenda ngona ni ukirogaroga uguo oh my god God bless you, man of God. No. Kedo amenyine. Ni watu wanatokeida. Ewe manali mwakiwa maya. Wasire kema keke kuyetera ija. Oi mwakiwa ni ngona mira. Wasire kema keke kuyetera ija.
Gutire kirimo kingikugetera hinya Ngai jamana chali ore twari aku Gutire kirimo kingikugetera hinya Ngai uikere yaku nikikoithagiria Gusira koi kama wakamana kirina yo kirikoni gwako waku kundindeka oyo ndimeke Gusira kama wakamana kirina yo kirikoni Kundindeka Ikera kuikia Ui baito Ewe imanari mwiki wa maya Otire kirima keke kugetera inya Ui mwikire nyamuna mwodamia Otire kirima keke kugetera inya Ekera ya kukere Ui dosi yako ikamama kamwena ya kirina yo Kirikomi dosi yako ikamama kamwena ya kirina yo Kirikomi Kikose neke itoro-ine kiambarare sikinyire thaa cigana nyumwe ati niki kimutokomaga andu a Ngai atiriri mutineka wega niwe nimugitwirire tukome mari hau atiraigua gukoma matinehera thigwite ajiro tatumaito masingina yo karade Oni, ini ada nana jangan ya kulit dikarai. Nakai tu muire, mutire tu kaya ngato dulere. Nani tu hari akai tu sih. Nemo gitu tu komen. Mai itu mai tu iyo. Apa kaya gini ama hari tu dulere. Hot. Ini nak punya juga bumero. Mai dah kita punya mahal tu nak kondan lagi na ini yang kondan. Amor tak ada lagi lihat. Amor tahu ke terere ati Njeri angenagia athiagira life harienda ona tinda akibanga agora nenywe mwekuo mwokire I didn't know that what I do this is what you do ati we mweko kinyokerea marigo handu eriko we nenywe mweko emutigo kare o mutigo kare Arethaga ona ndabangaga hari eri ndaida ya ndabangaga hari nginya matukanga mari ndu agutwika real me tukome we life mutigikoma de life ndi haha ndikigeria gukoma ni tukome ibasi by the way I'm very sleepy kuma Friday ndi ndakoma toro mwega kumani matigeri mukathiete tutarara mukirara mukwenda tuine ruriko rungi mukwenda tuine ruriko rungi tuine ruriko rungi tuine ihuru enyone rwimbo rwe rungi ino thiti thimo yakwa kone thimo yakwa ni ngiona nyimbo iria no reke inde mwire ndigenda kuina karuo ka Miriam tondu ni ngurira tutigana nako tutigane nako tondu kau ni ni ndikaiguite kau ri ni ndikaiguite so situraleni sinio atekesha you always inspire me baby girl very true rumwe rwaku kende ndimuririkane I remember ndimuririkane Hero kende mwire ngakĩhurũka rĩ nini mutirekaga ingome ciana cia Ngai ngakĩhurũka rĩ ile karuo acareke tutige kuina karuo matha gatha ya rari ruo rwa andu maretia karuo jina wetu kapa karuo gasa kuna hiwi song wa muratha aliimba mam ya kigogona song yako praise mam penda wewe sana big heart thank you I thank God muririkane sure magogona mako anyu na tuthiete wega
Itone ruri kuru. Tukoina ciothe. Ni mutegwa to keshe. You could see your ring then apply it. That look. Ukebera na riri. Na kigogona kuire. Tukebere na kigogona. Origina ruru atongire origina ruru Torikano ndaika ya muico. Reke tondu he mundu wititie kigogona muno. Ni kuri nyu muruwe. Itagwo ro. Blessed be sisters. Niguo rwitagwo taigwe ini. Hedo. Ndikemenyo nake. Ngai ni arigiririe undu ono umwe. Blessed sisters. Yes ya. Oh, iruru. Niguo gwitagia kigogona, twina kigogona. Tucoke tuine karuo ka Miriamu turekie na demuririkane tukome. Niguo atiri thaa mugwanja. Ngai hata nyinyi amuna chill. Wathakame na ndera uria umaga mundu thutha kumaciaro kegure tubae twa ndipo Eretira kira we tokamba unikio tayari urakoma maitu Ino dia toro na ndio tuwe tira toro Dole mamuraga ni kwaga umenyo Indwiritie ngona ndamenya ni gwa kuri Nasubiririe miturire rira toro Kamenya na mae andu twateire ikinya Kamutura twana idama kwiga Na mahoya maingĩ matari na umithio Tondu tutire twamomora magongona Aria makitwo tene ni maithe maitũ Turugame ya umara mundu wonogire ma Nikore hinya kĩgongona gĩakwa Uria tũraga waragia igũrũ rĩaku we Ukaha we kuja na kutu Urahe wakinya gerathi Emirie muthamaki Abitheku Mutumia wake ni mwae wa nyina Akĩhonokia ngoro yake Jehova Kũnyua maĩ makwa mbere makwa Athakame na ndĩra Uwe Isaka kinya kũnyaka Anakĩhonokia mutumia ndagatunywo Akĩhenania ũrĩa ahenanĩtie Ũrĩ na hinya wa thakame na ndĩra Ũrĩa umaga mũndũ thutha kumaciaro Kuri hinya kĩgongona gĩakwanyu Ũrĩa tũraga waragia igũrũ rĩaku we Wanjirũ wa ndoro ndũrĩ ũraurĩrwo mũmoke Nina lawi nĩ ũndũ wa marakara Marũmire gũita thakame tehĩtie Nĩkĩenda gũbokera thima rĩake Marũmire kĩrumi kĩa marakara Nĩ ũndũ wa hinya wa thakame na ndĩra Nĩ ũndũ wa gũciarwo thũmba ya Lawi Ona ciarĩtwo nĩ Jehova kuma tene Marakara matiarĩkirie akinyanĩre Ũrĩ hinya wa thakame na ndĩra Ũrĩa umaga mũndũ thutha kumaciaro Kũrĩ hinya wa kĩgongona gĩakwanyu Ũrĩa tũraga waragia igũrũ rĩaku we Koragwo gĩka na nĩ magoro-inĩ yaku tigwo wendete Na watuĩria wega kuma kĩhumo kĩanyu Guka wanyu baba wanyu noguo wekaga Nĩ maita maigana wanaiga ndũkawĩka No kĩhĩta mũno wĩ mbere ya Mũkũmbi Kĩgongona gĩakwanyu na thakame yanyu Ĩgatũma ũremwo nĩ kũhingia mwĩhĩtwa Ũrĩa umaga mũndũ thutha kumaciarwo Kũrĩ hinya wa kĩgongona gĩakwanyu Ũrĩa tũraga waragia igũrũ rĩaku we Ndoto
gutiarĩ na thakame ya gwĩtanio nayo thĩna ũhonokia mĩtũrĩre itũ hamwe na mĩtũrĩre ya ciara citũ kũrĩ na hinya wa thakame na ndĩra ũrĩa umaga mũndũ thutha kuma ciarwo nĩ kũrĩ na yarĩ gũthona gĩa kwanyu ũrĩa tũraga waragia igũrũ rĩakuwe mukiugire turare ihaha Ngai born in Africa. mututurekerere kaitu nyete muririkane Our story is yet to be told tukure for the world's stage. ni joto That's pani why joto I'm turning my culture into couture. Great things can be sung for blessing. no turahikana ruo ate you guys survive. Ile demu wa peperuka. We love you guys. Good night guys. Nicheza ile wimbo ni harindo utigarete. Ero. Nero utigarete. No. Karuo Bible mwandu metije karuo oi. Nema tuko maige oretwo werũ-inĩ ũyũ ngoro yakwa ĩkana ine Ngai gwataita gũthiĩ na mbere ndanarirwo nĩ riũa ngaũtana nganyota ngaga handũ ha kũigithio na kana tũmaĩ twa kũnyua andũ arĩa Ngai endete amarorie wendo wao mũmwendete nginya ndĩkabunjĩre tũkagerio mwaki-inĩ mariũ ndanoria kaĩ ndariganĩire na nĩngũgatha Jehova tondũ niĩ ndĩmũririkane ndanoria nĩtandariganĩire na nĩngũgatha Jehova tondũ niĩ ndĩmũririkane Aro marogete kayo baro ni rwero ndawinete mĩaka 8 mĩhĩtũku no ndaragagĩra ihinda rĩrĩ wana mathĩna maingĩ ona kũhinyĩrĩrio ndenatuĩkagia ciako rĩrĩa ngoretwo werũ-inĩ ũyũ gĩtũmage gĩconoko gũcabio gũthekererwo ndenatuĩka nguo yakwa ĩrĩa ndĩhumbaga rũcinĩ ũgũtani ndũngĩoneka hatarĩ kũhinyĩrĩrio gĩtĩo na gĩkeno cionekaga thutha wa mathĩna Mwathani Jesũ nĩendirwo kĩnyũrũrio na kĩũthio no tũnua twa andũ acio no tũteithie mamũro wa Ngai ndariganĩire na nĩngũgatha Jehova tondũ niĩ ndĩmũririkane ndanona nĩtandariganĩire na nĩngũgatha Jehova tondũ niĩ ndĩmũririkane mahinda manakinya gagakĩrĩgĩrĩro kana tarĩ-inĩ cimaĩri marĩ werũ-inĩ tondũ nyumĩte ũraya na ndingĩcoka na thutha na njĩra ĩrĩa ndagerete nĩndioĩ nganyumĩrĩria kũ githĩ tikũmweterera ona harĩa haroneka ta hatarĩ wega ũngĩoneka tondũ gĩthima kĩa maĩ marĩa mega na matheru kĩenjagwo na gaciko kĩrĩa gĩtagwo mĩnyamarĩko kaĩ ndariganĩire na nĩngũgotha Jehova tondũ niĩ ndĩmũririkane ndanona nĩtandariganĩire na nĩngũgotha Jehova tondũ niĩ ndĩmũririkane mũndũ ũgwĩtwo Sarah Soni Esther Mathai Mathia Esther mambo hapo she's my friend Bobi wathina igũrũ ũndũ wa kiugo gĩake kĩrĩa kĩrire ngoro-inĩ yakwa na gĩgĩtuĩka gĩthima gĩa thayũ na gĩkeno gĩgĩtuĩka theni wa kũmũrikĩra makinya makwa ũkĩra ũkene na ũtheke Esther moya DJ yako chonjo araũra maroho maingĩ irĩrĩra ngoro nyingĩ we wĩ mũiganu wakoria andũ kainda Ngai mwene hinya wothe ũndũ wa
kiugo kukiria gikirikene na tene wakumia amarera waku kumona isiri na giteanisha kukiruba wakasho rahi mwane inya wothe yodo kiugo kukiria gikirikene na tene ate tukome amarera waku hata Boston wako ndani. Kumona siri na gete alesha kujehova. Find your perfect step. Reke tukiatirire andu a Ngai makomeri ona gutario na uguo ri Teka batu kikomo. ni ati. Good night everyone. Ke tuhume ate karuo tutire ina karuo ko tutigukai Tutire na karuo ma ko gosanga inde tuborehe karuo ate karuo ine karuo kana esta mafia ate makome kama tiga kome esta mafia makome kama tiga esta mere. My God, my battery is 5% itakufa immediately. Arado mekerie charger ine nigetha confident ne thimo yakwa kinanga iruke he thimo tudekira charger ine nigetha hote kumwira bae kwa heri tukete haha nigetha tumwire thank you so much guys. Thank you so much Simonga in my favor umalize ile ya haya ni dugarete mkemutaki kuna nini kwa nini sio wetu kwani sio wetu mama tijigwagira thama ate musisime stima ya Victoria zero Muigai karuo tukome Ngai wajiru mukimekirira to ndugakome mam utajiri WhatsApp. Thank you so much. Nyarekira message magidante good night niambie ni good night mure ndari mwithie ndakumutiga uguo mucuhete na muthi twari uhoro wa fata muno tukoragia uhoro wa ngwataniro yaku na Ngai na kureka ngoro yaku ikorwo inene uiguage na ngoro yaku tiga kuigua na meciria maku uigua na meciria maku meciria ni mahiuha gutua matua mauru no ngoro yaku ekau tukaine kifungo kimwe tu niuge data onega gutuma ndire Justice mahe kiria maretia ekau ne manegererio kiria maretia Eluora igirore rama Masiero melulu nyoruo kebu ada fuere ndio mwakine arutikara kinye inyanya kai mutakomaga oi masiero makaruo na mundu iguaga ari oikanga Eluora igirore rama
wehererio mwaki-inĩ. Reka tũigua ya mũico. Ndĩnaciaro makarua na njiguĩte ndĩ wika, ndĩgabuku Ngai andĩka na ndĩtigĩtwo. Horerai maciaro mega makũiguithie ruo, ngengua thahabu yagererio mwaki-inĩ. Oi, wanaigua karuo kau mũndũ aiguaga e waika ta karĩa gakũgĩa mwana.
aya good night. Andu aya good morning. Okay, good morning. Okay, tukome. Tafadhali beg you, we love you so much. Until next time. Ati turajani na veo na inye. Mwarudu wa mama. Nero tureria muno ru. Ario dibo wa wekoma. Ai. Na wapenda bure good song. Thank you. Lois for good night. Good night. Aha, Monica kama wow. Susan Njeri, good morning. Naomi Waithera Kimani ya mwisho ya Ruth. Hapana. Hey, mugituragire ha. Mnajua tumekilete. Niko thigina kana tuikarete ha mathaa mbere. Is not right. More 10 minutes ya gaki. Good night. Thank you so much. Woman of courage is going far. Wait for more. Atonejua mutigetekera tuthie turenda kumutiga. Have a good night, have a good morning wherever you are. Kuria the uri mufururi maja guko gwitu fururi wetu wa Kenya. God bless you so much. I love you all and God bless you so much. We see you tomorrow or some other time. Information makeria ya woman of courage turamirehe na ihenya muno. Dekwete kiu kirari okiambiriria na nituguthie kuraihu. Ngai ni agututeithia tukinyiria andu ingi to niguo wira uria Ngai atuhete. So God bless you so much. Na kigo gitu kio muthi muririkane kiuma kia reke ngoro yaku enenehe na uthikagiririe maundu ugatua cira na maundu na ngoro yaku tiga gutua matua na meciria maku. Meciria ni makona mahuhuta maingi muno no ungithikiririe ngoro yaku na to ngoro ni ngoro iria witikiretie Ngai kare. Ungithikiririe Ngai kare thiini wa ngoro yaku ni uhotaga gutua matua mega uteithitio ni Ngai na gutongoretie. So thank you so much. Good night all. Wapenda sana. Ngai rathima andu aya meke wega. Aria muritu ni hinya mwathani mahe hinya. Aria matari na thayo Ngai mahe thayo itondu watha ciaku na wendo waku. Rarani hamwe na ithuĩ Ngai turathime na tuhe muthenya wa rucio wikirathimo giaku. Thank you so much. Bye bye. I love you all. Tracy ambia watu bye. Bye bye. Grace ambia watu bye. Bye. Good night. We love you all. See you. Na wapenda sana. Mulikana kwa follow page ya Njeri wa Muigai, muthi kuri YouTube channel ya Njeri wa Muigai official. You follow, you share and comment.